Naomba anayeifanya, naomba msimame, naona anayeifanya ni mke wangu. Asante sana Grace. Sogeleeni pale, mpigieni makofi. Huyo mnayemwona hapo amekaa na maitu e murwaru mwaka na mieri mugwanja amuroraga. Asante sana Phyllis, God bless you. Thank you, Reverend Sir, and my husband. Bwana asifiwe. His Excellency, our DP, all protocols observed, our clergy, kanisa lote, watu wa Kaibaga, Bwana asifiwe. Mrs. Sir James here with my twin sister Phyllis. Na nĩngwenda kuga ũndũ ũmwe, atumia hoe, atumia, Bwana asifiwe. Niĩ ndirĩ ndona ũrĩa nyonete na mũtumia ũyũ. Andũ aingĩ maugaga tũrĩ a nyina ũmwe, na ũngĩtũrora nĩtũthiĩte ta tũrahanana, lakini maũndũ macio no mami na baba moĩ, rĩu tũtingĩmenya. Mũtumia ũyũ ndĩmũhe karũgano gake, kuma rĩrĩa maitũ Dorcas arwarire, akĩrehwo gwake nĩ mĩaka 2 ĩrathiĩ gũthira. Na Phyllis akoretwo na nyina na mawĩra make maingĩ aroraga, no ambaga kũmarũgamia nĩgetha ambe arore mami wao. Na tondũ nĩ ndagĩtarĩ, nĩ athomeire ũndagĩtarĩ, ndarĩ hingo arĩa atiganĩrie nyina wao. Nĩ igana maroraga mother-in-law? Woi, gũtirĩ. Igĩrĩra guoko gwaku haha mũtumia, sema saidia baba. Ĩ Ngai nĩ agũteithie mũno. Mother-in-law nĩ ateithĩtio biũ nĩ Phyllis na nĩ ngwenda gũthoma on her behalf. Yes, twende tribute. Ĩ ũrĩa augĩte. Jehova ũrĩa waheire wee nowe wa kũruta moko-inĩ makwa. Ndacokia meciria na thutha kuma rĩrĩa ndarehirwo gũkũ gwaku, ũyũ nĩ mwaka wa 24 kuma rĩrĩa ndatuĩkire mwana waku. Ndĩrona tarĩ o ira, no nĩ matukũ maingĩ ma. Nĩ tũgereire rũgendo rũnene na rũritũ na rũngĩ rũhũthũ, wendo mũingĩ, irĩkanĩro nyingĩ, ng'ano nyingĩ wanahe, mĩtheko mĩingĩ twanatheka. Ndirikanaga ũkĩnjĩra ũkĩrutĩra mũthũngũ wĩra ũrĩa wakorire mbũri ĩhatĩte, ũgĩcoka ũkĩmĩkora oho ũkiuma wĩra kwa mũthũngũ o ĩhatĩte, hahahaha, ũkĩmĩkua ũgĩthiĩ ũgĩthĩnjĩra ciana. Ai, ai. Na ũgĩcoka wĩra kwa mũthũngũ kũrĩa waroraga ng'ombe ciao. We wĩ njamba nginya hau ũkomete, wĩ njamba ya biũ. Pole kũrĩ ũcio weirwo mbũri, nĩamũkĩre pole ciakwa. Kuma ndwari ya kũnyita nĩ tũthiĩte rũgendo rũnene mũno, na no nyanĩrĩre njuge we wĩ mũrũi, tondũ kũngĩ waumagĩra ICU gũtirĩ mũndũ weciragia nĩ ũkahota, no ma we mami wĩ njamba. Twanateng'era nginya ũtukũ mũno na ũkahotana. Ngenaga tondũ ndakwĩraga tũkarĩkia onawe tũgĩthekaga, no Ngai nake nũ nĩguo etĩkĩrire kũhanĩke. Nĩ ngũgoca Ngai tondũ kuma mũthenya wa mbere nĩ ngũtungatĩte na ngoro ĩmwe nginya ũrarutire ũratũire ũnjĩtaga Wangeci. Kwanja rĩrĩa ũraigua ruo, na niĩ nĩ ndĩrakoragwo ho kaingĩ rĩrĩa gwĩ kĩeha. Thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ ndinauma njagĩte nguo, irio, ndawa ciaku, na ndũrĩ wanogia tondũ nĩ ũrarĩ handũ ngoro-inĩ yakwa nginya rĩu ũkomete. Matũ makwa no maraigua mũgambo atĩ wa Alvin kana mamu. Nĩ ngũtĩĩa Ngai tondũ wa kothi yakwa ya ũrigitani, tondũ nĩ ndamĩhũthĩrire wega mũno nawe, na ũrĩa njũĩ nĩ atĩ wĩ njamba. A soldier has fallen. At least ndĩ tũbindio, at least ndĩ na tũbindio ngĩkũinĩra, ciana igĩkũinĩra, ũgatheka mũno. I'll always miss you, see that smile. Niĩ tũtirĩ twacokanĩria ona rĩrĩa hihi ndanakũhĩtĩria kana ũkahĩtĩria, nĩkĩo ngwĩtaga njamba. Ũranjĩraga gũtirĩ maica ũtoĩ ma mĩthemba yothe, nĩkĩo ngwĩtaga njamba. Thengiũ mami, tondũ ndaumire kanitha ũkĩnjĩta tũgĩikara thĩ. Tũkĩaria mũno na gũtheka kũingĩ. Ũgĩcoka we ũkĩrũgama, ũkĩndathima mũno na ciugo njega iria ngũtũra nacio. Ũgĩcoka ũkĩrwara stroke mũthenya ũyũ ũngĩ. Thengiũ Ndoro, as we used to call you at home, tondũ ndũnandiga o ũguo. Maũndũ maitũ nawe matingĩthira nginya gũkoma gwaku ũrĩrĩ ũkanyingata atĩ thiĩ kwĩ mũthuri wakwa. I will miss you, your jokes. Nĩngũmici tũgĩcindana kũrũa sitting room, ũgatũhũra twĩna ciana. Nĩtũkũmici kũigua ko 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 ũkĩte kuma sitting na mũkwanjũ, ciana ikauga, "Ndio huyo shushu." Inoro weka pap. Ha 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 ha. Ndirĩ ũndũ nguga, no nĩ atĩ Ndoro nĩ ũrehithirie. Tiguo twarĩtie na tiguo twaragia when in your sick bed, but I'm happy you rested peacefully. Nyũmba itũ ĩna ithenya inene mũno, no tondũ rĩu ndũraigua ruo, ndũraigua ruo rĩ, hurũka ũhoro. Ndoro wa mũhĩri, tũria ta ũrĩa tũragwĩtaga. Love you so much till we meet again. Thank you. Makofi, what a tribute.